Mugaru na uria gugutanyitwo umuthi mihang'o ya ukui tauni-ini ya Nairobi yatinda ota mutugo. Muhatikano wa ngari cia ukui wa muingi ukiambiriria kona imwe nginyagia iri ingi. Mubango wa kunyihia muhatikano wa ngari ici uria ukoretwo gitwarithio na mbere ni Ruhonge rwa motungata ma Nairobi NMS nduri urakinyanira na waya kuoya ihinda makiria kuona waki wa ceceni kuria ngari citanyitwo gucukithia na gukuira nduri warikirira. Ceceni ya Green Park mwena wa Railways guku Nairobi mihang'o ya waki irathie na mbere utuku na muthenya. Kuringana na Engineer Micheal Ochieng na murunawe wa cira waki uyu wahota kuoya ihinda ria ciumia igiri. So the progress of this particular terminal is now of approximately 80 approaching 90%. Ceceni ino itanyitwo kuhuthika ni ngari iria cihuthagira barabara ya Ngong'u, Lang'ata, Kawangware, Gikuyu hamwe na ingi o ngari ikiingira na gucukithia kana gukua ihinda-ini ria ndagika nini tu niguo kunyihia muhatikano. Haria hena bus stop mundu ndagirirwo ni gukiria ndagika 5 ha naho ri ndwagirwo ni gukiria ndagika 40 koguo ngari yaku iharia riu haria rawera ndagika 40 ciaku ciathira no kwirwo ukerwo umire. Mihang'o ota ino no irathie na mbere barabara-ini ya Desai mwena wa Ngara kuria ceceni ino riu ikirie kurikirira ngari kuuma gicigo kia Mount Kenya iria icukithagiria T-Room riu iricukithagiria ceceni ino. Kuria kinene kiria athii makoretwo makiyuria ni uria kwa muhiano mundu acukithirio haha arihotaga gutwikania tauni ya Nairobi angikorwo akienda guthie kundu ta thibitari nene ya Kenyatta. Una hakona bali irithiruka terminal ici ciothe na igathiruka kinya railway terminus nigetha ungienda gucenjia mundu no ko kwenda guthie na mugithi ciuke mau no kumite Thika ni uguka woe ngari ingi na igwo railway terminus na woe mugithi kana ugiuke haha hororio njira ici cia Ngong'u. Hamwe na ceceni ingi iria igukorwo ikihuthika ni ceceni ya Ngara ikihuthika ni imwe cia ngari iria ihuthagira barabara nene ya Thika, Limuru na Waiyaki. Cingiurwo ciothe cia Thika road ciuke haha cia Limuru road ona barabara teno ya kuuma forest twakoretwo tukimihinga tondu ngari itiraiganira na kiharo ni kiihurire na irendo ikorwo ci haha. Mubango ndugikinyanira tondu wa riri wa mbere handu haha ri ti kuongera marongerera haraikara uria hari na ngari no ta kuongereka cirongeka na ukira uria cikorwo ugikorwo cikorwo haitiganagĩra ri ugikorwo itiganagĩra gutire gugituika ati ona gwa ati 2 weeks niguo cikuiganira. Ona kuhanora uguo amwe nao makiuga riri ni ikinya riria riagiriire amwe athii nao makiuga kwaya gukorwo riri tirio ihinda ria gukinyaniria mubango uyu. Kuheria ngari Nairobi ti undu muru thirikari ni ikite wega tondu mathaa maingi ni mamoraga muno twi jamu-ini no riu andu atukuaga ri ni makuruta momiririe guthia magoro maita maingi tondu haria ukuagira mundu ri tiho akoragwa aumite akoragwa grathieta kilomita ingi igiri. Ceceni ici itanyitwo kunyihia hathara ya ohakuhi ciringi bilioni 10 iria ciuraga o mwaka muhatikano-ini wa ngari guku bururi-ini. Mihang'o ya waki wa ceceni ici igithie na mbere kurikirira miario na unyitaniri makiria no irabatarania gatagati ka anyitite ruhonge-ini rwa ukui niguo gutigirira ati wona ukui wambiriria ceceni-ini ici gutigakorwo na gatithio. Handu-ini ha Kameme TV kuuma Nairobi gitagwo Ngina wa Wadurwa.